Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na kĩgagayo mwena wa Murang'a thutha wa mũhunjia ũmwe wa kanitha wa Gathoreki wa parish ya Gonda gũikio ngono agĩkũĩrwo gũkorwo akĩnyita imwana kĩa hinya. Na tondũ kwĩragwo ruo rwa mwana no nyina ũĩ, nyina wa mwanake ũcio nĩ augĩte arĩ na kĩeha thutha wa kũmenya ũrĩa mwanake wake akoretwo akĩhahamwo. Ndĩrarĩ kanitha-inĩ ndĩrerwo mwana wakwa nĩ athiĩ caba. Wewe hinya please. Ndagũthiĩ caba. Ndĩrerwo nĩ aroneka kũu. Ndarĩa thaa igĩrĩ. Ndĩroria mwana wakwa kana nĩokire. Mwana wakwa ndanoka. Nginya thaa igĩrĩ ndĩracoka ndĩrera mwarĩ wa nyina ahũre thimũ arore kana nĩ aramũigua. Tũracoka tũraigua thimũ nĩ hingirwo ndĩraria. Sister yake ahikĩtio hau rĩ. Nĩwe arokire aratwĩra atĩ brother yake nĩ aroneka Ndonga Kĩmacu kanitha-inĩ wa Gathoreki nĩ maingĩra na batha kũu. Ithe wa mwanake ũcio nĩ acakaĩte akiuga nĩ ũru mũndũ gũthũkangia mwana wene thutha wa gũkorwo ehokeirwo. Rĩu thaa iria ararutirwo kuo nĩguo aragĩcokera kĩruto tũrerwo tuinũke tũroke gũkũ. Rĩu twaroka gũkũ tũrona tarĩ gũcangacangio tũracangacangio tondũ na mbeca rĩ tũragĩtio mbeca na cia mwana cia thibitarĩ ciake. Na hĩndĩ nĩ akĩtwo nĩ ageretwo ngero. Batĩrĩ kũringana na tũraigua na arĩa mamakuaga a boda boda nĩ maroiga batĩrĩ ũcio arutaga wĩra ũcio wa kũhambata andũ arĩa angĩ na akĩmeka mĩtugo mĩũru arũme. Mũnini wao aikaria kĩgumo nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩkwĩra batĩrĩ ũcio gũkorwo akĩhama imwana kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre kĩhoto kĩa mwanake ũcio nĩ gĩakinyanĩra. Nĩtũkwenda gũkondem gĩko kĩu gĩkĩtwo nĩ batĩrĩ ũcio na njĩra nene mũno, na nĩakwenda oerwo ikinya rĩa kĩwatho inene tondũ ona ithuĩ twana twa kahĩĩ nĩtũkwenda kũmenyererwo. Ũrĩa tũkĩaria ũhoro wa twana twa tũirĩtu na ona tũrĩa tũraiga tũmenyererwo. Mũndũ ũcio angĩkorwo nĩakinya gĩkĩro kĩu rĩ eherio kanitha-inĩ tondũ rĩu rĩ nĩambĩrĩria gũcambĩkia kanitha wa Kamau. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.